Kameme wazito ni twebangite wega muno tondu turauga muthenya wa ruciu no kinya gukamenyekana no muhotani tondu twathaka ngucanio ya keri no kinya tumenye muhotani turauga mashabiki itu Kameme Radio Kameme Fm Kameme TV tugacemania haria kiharo gia Githurai haria ha chifu nigetha muke tunyitanire na inyue mwiyonere game ino niyo iragwo ni haria waigua gukirwo guo kuchanika niguo thori ciugaga miguu kugongana nyasi kufyekeka. No Kameme wazito turauga ruciu tondu ni matweheteire timu ya Kameme TV ni tweheteire turauga sisi tutafanya kila kitu oria thori ciugaga kana tukauga afadhali puda hafe lakini mzigo ufike TV toguo moigwa my brother akiuga horo wigie Kameme Fm muthenya wa ruciu nguo zitachanika ke ndimere ati ngucanio ria twathakire kure mwena wa Naivasha Kameme TV andũ arĩa othe mari na injury arĩa matahotire guthaka muthenya wa ruciu othe ni acoku kiharo na ndire na injury oro yothe kuri athaki akwa kugu muthenya wa ruciu haria Githurai muikari wothe wa Githurai na Thika Road yothe na ngucanio no tugakorwo tukimionania imwe kwa imwe Kameme TV agikorwo ni urenda kuona Kameme TV ikihura Kameme FM mbao makiria maikomi ndubatie kwaga gwikinyia thiini wa ngucanio ya muthenya wa ruciu niguo tukamenya no kana no makiugaga ati ndio tutajua nani ndio kusema tushemania